Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News, na ikore mugeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thengio kuri mundu wothe wina mibango ya kunjuha thiini wa inbox yakwa ni amenye nie ndi mwendo wene iyo ti miario yakwa na kana murugamo witu, no ni miario irekereirio ni muini wi gatũ wa nyimbo cia kugoca Ngai uwikaine ta Lincoln finally akiumiria kumbũra ndeto cia magegania mwaka ũmwe tu thutha wake kwanikwo na ndeto cia kumakania, ndeto iria ciacũngĩrĩirie kĩhiko gĩake na mũmemerekia Njogu wa Njoroge kuhukana iria ya kuma hingo iyo matire mona na maitho kwa maitho, haria tonire Njogu wa Njoroge akiuga maundu ni na ihenya gwithamba na gucoka thoko. Oho ndeto igikorwo ikiumbũrania ati Lincoln was engaged na akigĩa na ndũgũ yake wendo na MC umwe kuma mwena wa Kiambu County. Ndeto iria muini uyu atarĩrĩirio na hanini and she never bothered, na mugaru na uguo agikorwo agitonya na ukindiriku munene maundu megie kanitha kuria agitungatagira kanitha-ini wa priesthood kamũtĩ-inĩ, na nitonete Lincoln agitwarithia live sessions yake akihunjia thiini wa nenda ciake haria akiumbũrire ati ruo ruothe atungĩtio ona kana maundu mothe maria mamũtihangĩtie ngoro ni arĩkĩtie kũmenjera kaburi na kũmathika. Rĩu muthia Lincoln akiyumiria na gwĩtĩkĩra yes she's dating ena mũndũ ũrĩa mena ndũgũ nake na ndangĩenda kuona mũndũ ũramũcogotha thiini wa inbox yake. Muini ũyũ akiheana mũkana kũrĩ andũ othe makoretwo makĩmũtũmĩra messages cia wendo akiuga halava akũmahũra inyuothe ndũmĩrĩri ĩrĩa mĩrĩ arekereirie agĩka very popular challenge thiini wa mutambo wake wa TikTok akiuga tutachapwa kichapo na gutiga mashabiki make makiyumiria kuruta mihua yao matongorio ni Jamlik. Akiuga uthaka ũyũ wothe ndũngĩũrĩra thĩ, mtu lazima awe. Lincoln you are blessed agionake akiuga na ukawekwa engagement beautiful. Uyu nake akiuga what if mtu wako afanane na mtu wetu, Miri akimũcokeria na kuuga sawa na agekĩra emoji cia gutheka. And here is the video ya challenge iyo. Kikuyu Daily News, subscribe. Sasa kabla hujaamua kuja inbox kunitongoza, ni lazima ujue kwamba nina mtu wangu na date naye na anaweza akatupiga wote, mimi na wewe, tukapigwa tukakungutwa mpaka tukajua kwa dunia ya mviringo. Kwa hilo ujiandae nalo.